Aya, sawa. Wangeci kayo uraire ku. Rita rĩrĩ rĩo kwandĩkaga TV andũ ĩngĩ. Amathia kayo uraire ku Wangeci tondũ rĩrĩ ũrĩa wanjũkĩrĩra ũmũthĩ. Kũringana na point ĩyo mwere, ũngĩ wakorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩngĩ. Otherwise mwathani nĩ mwega. Ngoria na Solomon tondũ ndĩronire nĩ etagĩ ikaro rĩ. Na twĩ nake ũmũthĩ akĩnjũria harĩa angeni fix. Nĩ ũndũ wa point ĩyo. To drive that point home. Yes. But anyway, niĩ Ngai nĩ mwega, nĩ amenyereire. Kiroko nĩ kiega. Atondũ ndakiona mwĩna Solomon kuma kũrĩa gwitũ rĩ, na kwĩna report ĩkĩrutĩtwo ya performance ya governor rĩ. Nĩ ndakũthaira. Witwe namba cigana ĩmwe. Ndakwĩra gũthũkĩte. Ũngĩrora haha nĩ ngũgereria heria nyuma nayo ĩno ngwendaga gũkũnengera tondũ ngũmenya ndekĩra yaku tiki nĩ ũkwambia kũnyingĩrĩra toguo weka waku Nyandarua ndĩ wa Nyandarua tathiĩ nginya namba 32 nĩ mũgwĩkora hau namba 32 ĩno nĩ tũkũmĩmũrĩka no nĩ mũcindangĩte andũ igana ũna ariganĩtie na Waiciũrũ mwĩna Kajiado 32 Nyandarua haya tũthiĩ 33 Kajiado na Mombasa Sabit mũcindĩte acio mena gũkũ kĩanda hatikĩrĩ na thĩna no andũ arĩa a mbere ndĩrakĩona andũ arĩa mekĩrĩirwo gũkorwo mahotanĩte gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya region ndakwĩra top 10 tondũ mugaga atĩ nĩ cia Ngai tongoretie no rĩu ithuĩ agĩkorwo no ũteti-rĩ wa Kĩereweke na Tangatanga na Hurumbarũ rĩ mũngĩgĩtongoria no Mũrang'a nĩ agĩrĩire gũkorwo ĩ mbere anyway Mũrang'a ĩ mbere tondũ ĩ namba rĩrĩ nĩ namba 24 egacindwo nĩ Kakamega nĩkĩ kwĩna Kakamega akĩrĩ wa mbere tondũ kwĩna kĩ na Makueni nĩkĩ mekĩte ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere okay kũu wĩ mbere reke nĩ ũkũringana na Infotrack nĩo marakorirwo makĩrekereria ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũyũ makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngirigaca ũhoro wĩgiĩ yani function iria ciothe itwarĩtwo thĩinĩ wa rungu rwa ũtongoria wa thirikari cia matũra nĩ tũgũkorwo mũgĩtũmũrĩkĩra ndeto ĩyo na njĩra ndaya na ningĩ nginya gũtũthuthuria kĩrĩa marakorirwo makĩrora na ũthii wa na mbere ũrĩa ũthiĩte na mbere kũu gũtongoretie otherwise mwĩrorere twacokie ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku gũkũ nĩ gwa Kameme TV ũyũ nĩ egũkorwo agĩtwarwo thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya wandĩki wa gatiba Tony Dona nĩ egwĩkaga amendment na haha thutha etagwo Kiuma Maina njĩtagwo gĩcokerio kuma kaunti ya Nyandarua ndũkaneire na ndũkanemene ũkĩra wĩ na a positive mind atĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra ũtekũmaka no ũrakũrora kana no ũtarakũrora njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo matongete mũno na makoragwo mbere ya kũmeriragĩria na hihi ũkamanyũrũragia na kũmaruma makoragwo na guoya ta waku no matirĩ metĩkĩra guoya o matongorie na wetĩkĩra gũtongorio nĩ guoya ũgũtũra wĩ gĩtirũ ũrumaga andũ arĩa angĩ ũgĩciragia atĩ nĩ mahoire andũ monaga kũndũ kwĩna nyau akauga kwĩna nĩ mahoire ngoma nĩ agent wa kũmaikaria matũraga rĩu hau gĩtũmi kĩao gĩa gũikara thĩ nĩ nyau ĩyo yes ũrega rĩu acio rĩtwe nĩ makĩhoire ngoma ndikio maragũrire ngari aya kĩgeithanie ũtũhoere Nigetoma ina kihumo mucera wa bare ya mutai mari kamere ma wathani nyende wa Mwangi nake Maina ni yawa guko gutikire kamandaya na gutire kanaye no thombe na ruhuho na Wangeci tukihoya yes mundu no atwire uhoro wigie kwaori ni kuonerwo kana report ino ni yama nĩ megũkorwo magĩtwĩra kana hihi andũ a Mount Kenya gĩcigo nĩo marigĩtie na gũkũ Gatiro kana nĩo marigĩtirwo koguo reke twambe tũgĩtane na gũkũ igũrũ na nĩgetha tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ thaa ithathaia Ngai nĩ twagũtĩa mwene nyaga itha wa maroho maitũ mwathani twiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtwarahũra ti ũndũ wa kawaida nĩ tha ciaku nĩ twagũtĩa na twakwambararia ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũreithia na gũtũtongoria mũthenya ũyũ rora mwĩrori na ritho rĩa tha ũmwĩke maũndũ mega na maũtugi na ũhotani witũ mũthamaki mwega nĩ ũgũcokereria ũgoci kũrĩ wa ithe witũ Ngai gĩtũtongorie no tũreithie thĩinĩ wa Kristo Jesu twatũkiuga thaa ithathaia Ngai oh yes thank you Jesus thank you Jesus rĩu tũgũthiĩ kũ rĩu rĩ gwĩciria ũrĩa tũgwĩka rĩ aya hena rĩrĩ karatathi ka namba 3 nĩ kũriganĩirwo kuma Ahmed Gatiba rĩ kuma Ahmed Gatiba
maundu maku ni maroko guo morite ndio ndio andũ marandĩka tũmaũndũ tũngĩ tũtaragwĩtĩka wega atĩ gĩtũmi kĩa atumia gũkorwo magĩikara matukũ maingaingĩ gũkĩra arũme nĩ kĩrĩkũ kĩu nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria mũndũrũme wĩ haha rĩ hihi mũndũrũme wĩ haha ta rũrũ ũrĩa aratema mũtĩ mũndũrũme ũcio ena gatho getagwo atĩaga kapawaso tũgetaga karengi kũrĩa mwena ena karengi arathengera gatagatĩ na ahaicĩte ngathĩ koguo rĩ mũndũ ta ũyũ rĩ arabu agatirania na kĩhonge gĩa mũtĩ ũcio ũrĩa aratema koguo kokosete haha rĩ kidogo marenda kuga mũndũrũme rĩ nĩetĩkaga riski nene wakundana na wameciria rĩ aca tũtingĩthiĩ ũguo atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩaikagia ũgwati-inĩ nĩgetha gwake ateme mũtĩ aũhonokie ndũgakue ketũthiĩ na mbere haya ndĩrona nũngĩ gaka kahĩĩ rĩ gaka kahana tarĩ kahĩĩ ndĩrona tarĩ nĩ magego kararengwo atĩ ihena cio ciĩciragia rĩ no ciganĩre handũ hothe rĩu kĩhĩ gĩkĩ kĩathire kũingĩra handũ gĩgĩkwama na ndikuonete hau by the way ndona onake rĩ onake ti arĩa makĩnyonya maguta ma chips magũ Kenya Power gwĩciria atĩrĩrĩ o bidii ya mũndũrũme rĩ thitima ikarehe thĩna auga rĩrĩ tondũ wa Kenya njega wa Kenya Power ndaroneka rĩ yes tũgwĩka atĩa tũkwaga kuona kameme agathiĩ gwĩkonektĩra karĩ gani wakĩona rĩu ũgwati ũrĩa ũkoragwo hau na no agũthwo nĩ thitima ndagĩkorwo yothe rĩu kĩũria nĩ gĩkĩratũma arũme makue mbere ya atumia no wakĩona nĩ ũndũ ũũ wakũkĩa gwĩciria ũhoro wa mũtĩ gũkĩra ũrĩa angĩkua taritainĩ ũngĩ wĩ haha na baithikiri aramagera igũrũ ma mũndũrũme aramagera igũrũ koguo rĩu nĩ mogwati marĩa arũme magera atĩ haha handĩkĩtwo atĩa haha handĩkĩtwo atĩa okay most times the kwaga gwĩka atĩa the justness of the idea tiga maũndũ hau tũma mũndũ ũyũ nĩ kũhĩtania ahĩtanirie spelling atĩ hau andĩkĩte the justness arauga athuri mũrĩ aitũ na mũrĩ ega oiga atĩrĩrĩ mũndũme ndangĩaga gũthiĩ kũndũ tondũ kwĩna mahiga bara rĩu araheana example na arũme arabu ũyũ ũrũgĩte kamũithikiri-inĩ rĩ nĩ ũrĩa mũnoru kaita makamu ũrĩa nĩ ũrĩ mũthuri nĩ kĩheo aya makomete matikĩrĩ ciana nao hava komete rĩ tarĩu ĩno yathamĩtie kanua ĩkĩgũrwo nĩ baithikiri ĩno otherwise ĩti ũguo kũhana ũguo nĩguo kĩhana ũkĩũria arũme mageragĩra moritũ makuaga tene nĩkĩ na kwĩragwo wa kahĩĩ rĩ ti wa kairĩtu nĩguo na ngwĩciria maũndũ macio nĩmo maragĩtũma arũme makĩone thĩna nĩ tondũ makĩragwo makĩũmia wa kahĩĩ ti wa kairĩtu ndũgakĩrĩre tũirĩtu nĩtuo tũrĩraga ĩtema mũtĩ we oyatho ũtare mũtĩ ũgwĩrwo otherwise ũguo nĩguo kũhana ndĩraigua nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kũrora covid ũrĩa hana na nĩgetha mũkorwo mũgĩikara thĩ na Bazenga na Solomon na nĩgetha mũgĩtwĩre gĩcigo kĩa Mount Kenya region kĩrigĩtie nĩkĩ ĩtiguo hau nĩ hega sana twambe tũrore ũrĩa statistics ihana cia covid-19 ũngĩkwĩra wĩtheme wĩkĩre mask na wĩthambe moko tugicokereria ringi ona ihenya na nigetha nake Kĩhumo macokererie na ũteti na ũthii wa na mbere wa bũrũri ngoro ngĩgũtarĩria maũndũ megiĩ covid-19 na statistics ũrĩa ihana thĩinĩ wa bũrũri mũgima gũkinyĩria na rĩu andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa coronavirus thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ ng'ima nĩ milioni 44 magana 772 magana 845 44,772,845 ni andũ arĩa marwarĩte andũ arĩa makwĩte nĩ milioni 1 bũrũri mũgima thĩ ng'ima sorry ni andũ milioni 1,179 magana 224 andũ arĩa mahonete Ngai arogocwo ni andũ 32,727,129
ni andu aria mahonete tugiuka guku thiini wa itoka citu tugakiona andu aria marathimirwo rungu wa mathaa 24 ni andu 1018 na magagikorwo magitest positive na sample iria rathimirwo ni sample ya andu 6,349 andu aria marakorirwo makionania mena COVID-19 ni andu 1,018 andu 1,018 thiini wa sample iria irakorirwo igithimwo ya andu 6,649 rungu rwa mathaa 24 na beno igagikorwo ikirehe andu aria makotwikite positive adi 51,851 51,851 andu aria makoretwo magitwika mari positive guku fururini riu andu acio othe aria magikoretwo magithimitwo ni andu 672 771 andu 889 marari a Kenya andu 29 marari a kuma nja wa itoka cia Kenya ni kuringana na rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri kuringana na kesi icio uri irakoretwo igitheremio thiini wa counties nio andu 199 ni kuma county ya Nairobi, Mombasa 117, Kiambu andu 102, Kericho 73, Nakuru 67, Bungoma 66, Uasin Gishu 55, Githumu 50, Kilifi 40, Githii 30, Bomet 18, Siaya 18, Nyeri 16, West Pokot 16, Meru 18, Isiolo 18, Machakos 12, Murang'a 10 na Nandi ni andu 10. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri magithii na mbere na gukwira andu mathie na mbere na gukorwo makimenyerera muno Laikipia 9, Kajiado 9, Garissa 9, Busia 8, Tharaka Nithi 6, Nyamira 6, Kirinyaga 5, Vihiga 5, Thaburu 5, Kakamega 4, Kwale 4, Trans Nzoia 3, Baringo 3, Wajir 3, Turkana andu 2, Narok andu 2, Nyandarua 2, Taita Taveta 2, Tana River 2 na Migori ni mundu umwe. 426 patients ni mahonete kana andu 426 ni mahonete na andu 312 magakorwo mahoneire kuria miciini yao andu 118 magaikorwo makirekererio kuma thibitari ngurani andu aria othe mahonete magagikorwo makionganiririo magakinya andu 35,258 uhoro wa kieha andu 16 ni makoretwo makuite ni undu wa murimu ucio undu uria urehete namba ya andu aria mahurukite maroma makwega kuraga megikinyiria 950 ucio ni maundu ma bururi turathie na mbere na gukorwo tukiariria noguo niguo kuhana Oguo niguo kuhana thiini wa maundu uria maragithie na mbere na gukorwo magithie na mbere ma COVID-19 andu magithie na mbere na kwirwo metheme kana makorwo magithema gukorwo magikuruhana na andu kwaga gwikira mask kwaga gwithamba moko na andu matige gukorwo makihuthiriria tondu andu no marathie na mbere na gukua na murimu no urathie na mbere na gukorwo ugitamba thiini wa second phase ya murimu wa COVID-19 reke twimenyerere tugithie kwike humunya beguririkani horo wa Top Care Land Investment. Top Care Land Investment magathie na mbere na gukwira ati ni undu wa maundu maria mutongoria wa bururi aigite magakwira ati ni megukorwo magikunengereria rori ya mahiga oguo tu uthie wambiririe gwaka mwako waku ndukakorwo ugitigitwo utari onaki na nigetha makuhura jeki ya buroti yaku kana mucie waku rio gwaka ndukanarugamirire uikare mwaka utari waingira gwaku mugunda uyu uthiururukirio ni rugiri rwa thitima ukakorwo wina caretaker 24 hours na maini makajo na makahurwo jeki na matagi riu ri mekuria Juja Paradise Phase 4 oho mena fire assembly na kuna kundu kwega gwa guthakira ciana mugunda wao no shiringi 795,000 only kundu kwega ungikara uka winyitire broti yaku na marangwitia 50,000 icio ingi murikanirio kuriha na kahinda kaigana atia ririkana ni marakumaragaria na rori ya mahiga wambiririe mwako
macererero iro taoni Greek Towers kana hure thimu ino hura thimu ino na nigetha uthie wonio mugundo kuria Juja handu riukaga Nairobi ugie mucii gwaku 0748 1030 09 0748 103009 nigetha mwaranirie ugie mugunda waku tuthie gwikwegumo nigetha nao mena Bazenga na Solomoni wa kuria gwitu Nyandarua matwire bururi uregari uratia ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Adho cia mwanya